horo twararĩrĩria nĩ horo wa kũgaya kwa mbia na kũgaya kwa mbia rĩ ũmenye mũthenya ũcio nĩ basarĩ twaheanaga ũkĩrora mbeca iria tũraheana basarĩ rĩ itiratũigana na nĩ kwenda kwerethera nĩ ũndũ wake nyamũ ĩrĩa katibere tarũ nyamũ ĩrĩa tũkoragwo nayo ya CDF rĩ CDF AXA 2015 yugaga kĩgĩna gĩkĩ gĩogĩa 2.5 kuma kũrĩ igana gĩcunjĩ kĩngĩ gũturuma 5 kuma kũrĩ igana ũgayanie na constituency ciothe 29 na hatirĩ horo wa kũrora kana constituency ĩno ĩna andũ igana rĩmwe kana andũ erĩ kana andũ 100 kana andũ 20 koguo rĩ constituency ta Gatũndũ South ĩna andũ 300,000 rĩ na constituency ĩna andũ 20,000 ĩna kũrĩa rũgũrũ rũrĩa rwa acio maranegena rĩ tũheagwo mbeca ciganaine koguo nĩ ndĩ allocate ciringi maximum ya ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ 35% ya mbeca iria cia CDF iria ũngĩhũthĩra kũheana kĩndũ ta basarĩ mbeca icio nĩ cioka ciringi million 41 rĩ agore na wodi 5 rĩ akongererwo mbeca cia wodi na niĩ ndĩ na wodi 4 no arongererwo mbeca no in actual sense mũndũ ũrĩa wĩna andũ no tondũ na hau nĩho ndaigua tũkiuga atĩrĩrĩ tũraheana mbeca kũringana na ũingĩ wa kũrĩa umĩte na ũnene wa mũgũnda waku kana kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ ũronire haha Ruiru andũ mathiĩte magatindĩkana makĩhoya basarĩ nginya makakua ũkagĩa na stampede ũndũ wĩna kĩeha mũno iyo nĩ family yateire baba wao na andũ a family yao makĩũra tondũ megũkĩte gwetha mbeca cia gũtwara ciana thukuru na gũtirĩ mũndũ ũkaga kũhoya basarĩ nĩ ũrĩa na mbeca nyingĩ atigĩte mũciĩ mũndũ ũkaga kũhoya basarĩ tondũ ndarĩ na mbia na ndarĩ na ũhoti na mwana wake nĩ akũingatwo na ndekũhota gũthomithia mwana ũcio koguo ũhoro wa marginalization tũkĩaria ũhoro wa marginalization rĩ mũndũ wĩ Gatũndũ ũtarĩ na mbeca cia kũrĩha school fees rĩ na mũndũ uga atĩ umĩte Garissa no ena mbia cia kũrĩha school fees no marginalize mũndũ wĩ Gatũndũ ũtarĩ na mbia cia kũrĩha school fees no rĩu nĩ tũroka ũhoro wa thukuru na nĩ ngwenda haha kwerethera wega mũno kĩrĩa kĩratũma tuge ũhoro wa national schools Tũmbe tũthiĩ gũthiĩ national schools tũmbe tũthiĩ thukuru ciakwa cia sub county thukuru ndĩ nacio cia extra county ci thukuru 5 cia Gatũndũ rĩ ũmũthĩ ũyũ ũthiĩ ũrie mũrũria kũrĩa niĩ ndathomeire ĩna ciana cigana ciumĩte Gatũndũ ndĩgĩkinya ciana igana rĩmwe ũthiĩ ũrie Mũhũhũ ĩna ciana cigana ciumĩte kũu ndĩgĩkinya ciana igana rĩmwe nĩ ciana 100 na ciana icio tirathoma ci 100 mĩnini nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ matiahĩtũkĩte kwĩna andũ me thukuru icio matakinyĩtie gĩkĩro kĩa marks iria ciathometwo nĩ mwana wa Gatũndũ South no gatuĩka tondũ we umĩte county ĩngĩ rĩ ũkawĩka atĩa ũgacoka makongera nĩ ũndũ wa kaũndũ kau gũkongerwo corruption rĩu thukuru harĩa ĩtagwo Mĩrigĩ ũrakora kũnũko corruption ĩhũrĩte tondũ rĩu matiratwara ciana tarĩu ũngĩmenya ona ngĩenda kũria mũndũ gwĩtwo Alice Ng'ang'a mũmbunge wako mutumia wĩkũrĩa principal no mbeca ĩtagĩ cia kũrehe andũ akĩreha andũ kuma na kũu county icio ĩtondũ watho nĩ ũgĩtĩkĩrĩtie koguo akeheria ciana cia gũkũ atĩ tũtikinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 cia ciana irathomera Kiambu mathukuru marĩa me Kiambu citũ gũkũ wĩna ũira ũhoro ũcio wĩna ũira ũhoro ũcio ti ũhoro ndĩraruta na kũu ũcio nĩ ũhoro wa statistics na ningĩ rĩu rĩ thukuru citũ nĩ irathiĩ gakinya handũ igakorwo ci strained thukuru ĩtagwo Mang'u ũrareheirwo ciana cia form 1 ciana 846 ũnjĩre atĩrĩrĩ ciana 800 kĩrathi kĩmwe gĩa form 1 gĩgĩkarĩ ũkwanjĩrĩria nako ona ciana icio nĩ gũgĩthoma nĩ gũkũgĩa na gĩthomo kĩna kũrĩa kĩrĩ ũgakora atĩ marabatara irathi kĩndũ irathi igana rĩmwe rĩa kĩndũ nĩgetha mahote kwa ciana iria mena cio kuma form 1 nginya form 4 but kũrathiĩ ũguo nĩ ũndũ wake tondũ nĩ tũregete gũthondeka infrastructure kũrĩa andũ acio angĩ maumĩte koguo tũrenda gũ scramble for one school andũ othe marenda mwana wao oke Mang'u but you see na niĩ ndĩrĩ ũguo nĩ kũmamena ona tiga na ũndũ gwenda gũthũkĩrĩria ndĩruga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ na nĩkĩo ũrona andũ arĩa maumĩte nakuo ona North Eastern arĩa mwananchi ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩ maranyita ũrĩa ndĩrauga na nĩ marani support tondũ marauga atĩrĩrĩ inyuĩ mũtitwakagĩra thukuru tondũ inyuĩ nĩ mũhotaga gũtwara ciana cianyu mathukuru mau ma nakũu na mũgũthiĩ mwĩke waganu na ungumania mũtware ciana nakũu cikĩihũre kũu na andũ arĩa marahũra biacara Nairobi na kũrĩa kũngĩ na mũmĩte Garissa no ithuĩ arĩa tũtangĩhota gũthiĩ kũhakana na ona ũmenya kwĩ mũciari wĩ Garissa ona mwana wake ndangĩhota kũmũrehe gũkũ ona fare ndangĩhota gwĩka atĩa kuona ya kũmũrehe fare ĩika ũguo arauga atĩrĩrĩ ithuĩ twakĩre cukuru gũkũ twĩkĩte atĩa na niĩ ũguo noguo ndĩraugaga we waheo mbeca ciaku cia CDF rĩ gĩa na ũigĩrĩrĩki cihũthĩre kũrĩ andũ aku kũu tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ ũmenye kũndũ kũrĩa he thĩna ũngĩ wĩho ũkoraga nyamũ ĩrĩa ĩtagwo equalization fund
0.5% ya mbeca icio the bũrũri ũnganagia hatarĩ kĩndũ na kĩrute ona tũtarĩhĩte igoti ona tũtarĩhĩte mathirĩ marĩa twĩnamo icio ikamba igathiĩ kũrĩ andũ acio Northeastern ũthiĩ ũkore nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ASAL a whole state department ya ASAL ni njikara kamĩtĩ ĩrĩa ya gũthũrima ya PAC ya gũthũrima ũhũthĩri wa mbia wa thirikari tũrarorire mwaka wa 2020 na 2021 wĩgiĩ state department ya ASAL tũrarĩ mũkwaria ndeto icio tondũ nĩ wĩici mũtheri wakora billion 40 ciarĩirwo na igĩthira gũtirĩ mũndũ wĩna ũrahota kuga nĩkũ ciatwaragwo wacoka ũgathiĩ ũgakora ministry state department ya maingĩ ma World Bank na kũrĩa kũngĩ mathirĩ mũkũiku mbeca icio nyingĩ ithiĩte na kũigua ũgĩtwa ASAL na twenjire karima gatakaihũra maĩ tondũ andũ acio gũtikoo wĩigĩrĩrĩki nginya gũtigĩkĩka audit tondũ ũmenye wathi na kũigua nĩ kwagĩa nduthũki rĩrĩa igua kwagĩa nduthũkire kũu kaingĩ ona ti mbara ĩkoragwo kuo nĩ kũramenyeka he audit period ĩroka na nĩ mũramenya auditors magoka kũmenya atĩ thukuru icio marauga nĩ mwakire mũtiaki na ona wĩ audit wĩ gũkũ wakĩigua watwarwo na kũrĩa na rĩu kwagĩa mbara wewe uko gaihinde cia huthikiri kale kalifoti ikaro hao kono andike ki no cio ni uhoro wikuo ni uhoro wa makara ni uhoro ni uhoro muthuthurie cio ni uhoro muthuthurie na ndina wigiriku uhoro cio na no njerethere koguo ni wakeri ona to audit taru ithu andu aguku gitaru ya gatakatiri taru ni ndi wa Gatundu South gini na Gatundu South na Gatundu North ciriganĩtie hau na mwana ũyũ ngerari na mwana ũyũ ũngĩ gĩthũngũri koguo gĩkorwo he ũndũ itareka na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ areka ari ona mwananchi ona ria nĩ hotaga gũthiĩ kuga we mbeca ciaku cia CDF tũtirona ũrĩa ireka na tũrona kũrĩa mũrĩmo ũrĩa cireka ũrĩa cireka koguo ũkoragwo ũkĩauditwo nginya nĩ andũ arĩa ũrarutĩra wĩra kũrĩa rĩ rĩu nĩ ũndũ ũrĩa vastness ya kũndũ kũrĩa gũkorwo kũhana na wari waku rĩ ũgakora nginya audit ya mwananchi ndĩkĩkaga koguo ndũngĩhota gũkompare gũkũ na gũkũ na ithuĩ tũngĩakwaria ũhoro ũyũ rĩ karima karia twenjete gatikaihũra tũgũtũra twĩkĩra mbia kũu na gũtirĩ ũthii wa na mbere ũkoneka no ũmenyete rĩu na equalization fund ĩno ya andũ arĩa mamĩthondekete makauga ikare mĩaka 20 nĩgetha rĩu wĩke atĩa nĩgetha rĩu tondũ nĩ nyamũ iria ciĩtagwo affirmative action funds tugaga atĩrĩrĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ tondũ wĩ mũhinyĩrĩrĩku rĩ nĩ ta ũrĩa twathiaga gũteng'era ũkahera mwanake ũrĩa mũnini wethaga kũmũhera agathiĩ makinya 5 mbere nĩgetha mũkinyanĩre harĩa ũguo nĩguo affirmative action fund yagĩrĩirwo gwĩka no ndũgĩtũra we hingo ciothe ũheagĩrwo ũkaherwo ũmũthĩ na rũciũ noke no nginya ũgakinya handũ nĩgetha ona nyũngi nĩ gĩmaragĩkaga gwĩka atĩa ũkongithia mũkiuga nĩ ithu twahũrĩre marauga una andũ arĩa me mwena wa thirikari arĩa me ndĩgĩrĩire mbunge we twĩrĩga kĩero-inĩ gaka niĩ nĩ ndĩgĩrĩire mbunge niĩ ndũngĩenja kũhũra thikĩrĩria tareke ngwĩre ndũngĩrehe ũhoro no nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩki 5 mweri wa gatandatũ twĩ harĩa Kamakis at cafe wanjĩrie BBI nĩ ikagwa nĩguo kana tigo mweciria Now watch out in the pass of no nĩje mtwana no mũthĩ ya ari hora no nĩ kinya mbegwĩra atĩrĩrĩ he ũrĩa wathohana na he maũndũ marĩa makoragwo kũrĩa ground ndio manyĩ ndakwĩrire tondũ ndoĩ ndakwĩra atĩrĩ ĩtĩkĩra ũhoro ũyũ ona mweri 8 wa kenda ona mweri 9 we nana no ndakwĩrĩte tũgacinda gĩthurano gĩkĩ ũkĩngararia we ũkĩnjĩra kamũndũ kau kanyu ũkĩngwĩra cio ti kamũndũ ũcio nĩ mũnene wa bũrũri ndũkanamwĩte ũguo rĩngĩ nĩ mũnene wa bũrũri na rĩu no ndigĩgĩe no agĩtĩkĩrire ngĩkwĩra ũguo na rĩu niĩ ndakwĩra maũndũ ũrĩa maikaire na ngĩkwĩra we nĩ ũkahĩtũka tondũ wa gwĩte hĩndĩ ĩngĩ no kĩhĩtũka na niĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na niĩ ngĩkwĩra he ũndũ ũmwe I owe you one thing gũtirĩ ndĩkakũhenia gũtũra ngwĩhara ũhoro ũrĩa wĩ wama na rĩu nginyaragia na hau nĩ njũĩ nĩ ũmenyete atĩ ndirakũhenia ngwĩraga maũndũ marĩa me mama na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ karima karĩa twenjire na njĩra ya atĩ ũhoro wa equalization fund na maũndũ metagwo ASAL na maũndũ metagwo ministry ya livestock na kĩna maũndũ mau mangĩ mothe karima kau gatikaihũra tondũ gũtirĩ maendeleo makinyaga kũrĩa ground no ngera kũmenyana nĩ gũkuonia haha nginya mĩtambo-inĩ wone mĩtambo rĩrĩa andũ maranegenaga andũ arĩa me kũrĩa na kũu ground marauga andũ acio nĩ matige kũnegena nĩ moka gũkũ meke kĩ marehe maendeleo nĩgetha tũtige rĩrĩ gũ infrastructure kana gũ stretch infrastructure cia andũ amwe mũno na ningĩ rĩ kaĩ we ũtangĩenda mwana waku aciarĩrwo Garissa na athomere Garissa na akũre na andũ matige kũ mistake atĩ nĩ kuga ndauga andũ maigatwo hapana I'm saying in future no nginya tuwe na conversation ya kuga atĩrĩrĩ mwana wa Kiambu rĩ no athomere mwana wa Gatundu rĩ
no aciarirwo athome Muthiga athie Ituro kana Muhoho kana Mururia kana Karinga kana Gikindu kana kuria kungi na athome na ahota kurikia acoke the university. Yes. Na the same thing ati wakorwo mundu ucio ni tuthondeke thukuru cio thikoro cina ikiro ati mwana uthomeire uciarirwo Karen na mwana uciarirwo Walgadud na mwana uciarirwo Mutunguru na mwana uciarirwo Muhara mena equal opportunities, Right. nigetha kundu guothe ri no esi gitaru ri ndoririe mundu ndiamuria atiri advantage ya thukuru national niki oga andu moka maka interact makamenya maundu makure na moni nake mwana uria we hard secondary ri akamenya aka interact na jaru ri kana weti mwana wendari na haki yake tuoire thukuru tugitwa tishini cia andu aria special meka yake na nikio rakora riu ri segregation kana kwaga gwa kuigarana kwa amuna tutaga inequalities itigiguthira na ine twaweka atia tondu mundu uria kuhota ku access thukuru iria ina goro na thukuru iria i kundu fulani niwe uko tondu thukuru iyo nayo thirikari yekira infrastructure hau kama hebeza hau koguo you know Yes. ikan neglect ciana iria ingi koguo ri hau no ndenda turutuke Maundu me icio riu angonia kinyire national kamutwara extra county ya koguo tondu andu itu matwara ciana naku koguo ucio ni undu uria wiho no rutana kinya gwika uguo ni na ni yona hena hili twekite nyamu na ministry ya education yetagwo G-Unite ya ta exchange program mwana koma uko agathie kanyitwo ogeni kundu ni family ho fulani ya kundu kungi agaikara, which is a good thing. No ngitana kinya hu twambe tukiatiri twigananie infrastructure kauni ko kauru kana ndio twambe twigananie infrastructure nigetha riri aikonto gutwara ciana uguo itigaituke no imugituka muthia guceranira no we niwe umagaragia mundu hingo ciothe agicoka. No, it is no fairness. Ntwabe tuthondeke thukuru kundu guothe twithekanirie andu acio mathondeke thukuru kwao tucoke tutware ciana kwao mathondekete thukuru tondu thaici tungiuga ati ni wega ciana ithie o kuria mwana ekuhota guthie ukorwo the meuka Kiambu no ithu tugwika atia nituraheneka na to Kiambu ngiuga Kiambu ndamin Kiambu ika ndamin Kiambu na macigirira ma gitaru ya gatagati na gicigirira ya Kilimaini. Yes. Ugatiriri twethe uigiririki wa kuhuthira mbia cia thirikari nigetha mbeca icio ikinyire mwananchi thondekwo infrastructure tucoke tugie na conversation ya atiriri riu kurugo the twathondeka thukuru riu tugeke atia tugacere ndunginjira ati umwe tugakoma gwakwa na riu tugakoma gwaku ndoka gwaku gakora nginya nyumba yaku ndiko mabati koguo tugoka tukaulirwo koguo tutingio tora muthenya wa tukire gwaku apana nitobe tuigithanie tuthondeke nyumba cigane cituike ihanane riu hindio no unjire tuthie tugacere turare guku ka turae guku Mheshimiwa no ndauga atiriri nginya kugia na wigi either kugia na wigi kana thirikari yo mbeca icio irute wira ucio na njira ya muthembo na njira ingi na nikio ndauga ati wambe menya atiriri niona ndauga ndari proponent andu aria mahura andu moka makahura CDF na agamera CDF ri no memihure tondu agiko marakiuga ni ya mumbuge kana whatever no kauga atiriri CDF ndiri ku tondu wa oguo ni gwetha gwikenia iho tondu he thirikari thirikari uri ithondeketwo ri he icunjĩ imwe itaruta wira wega nikiona tugithie guthondeka borithi tondu ministry ya interior ndikoretwo ina mutaratara mwega wa guthondeka ki ngikora tugithie guthondeka mathukuru na irathi tondu ministry ya githomo ndiri na enough infrastructure ya kuruta wira ucio ngiona kwina fund iragera guku through the constituency nigetha tukahota gwika maundu mau maria maturigicĩirie me hau haitu. That is number one. Kaundu kangĩ ukuritie igathii ati ugathii taru tugoka gicagi kwa gutu gatuika riu ng'ombe cia koitaro gatuika ni 5 ikagurwo cash tukero tuthinje turi hatira rwa utwara ruwa kuguo mundu ucio angĩuka uga ni agurire ng'ombe mukamenya naki ndondo gutiri kudura ng'ombe gutiri mundu gutaraga na nyamu cirani ho cash na nikio kora kuru kuria ri taru ithuĩ ni ndu wa mitara taru andu akuri wa mena uhoro wa banki muga matire wengi makauga ni andu a uthie guo na mahiu ya maguru matire wengi koguo matwagero mbeca cia cash koguo nikio ndego gutuko wigiririki na athigeria maundu mogakora billion 40 ihuthikite na njira tari na wigiririki no nginya turie ciuria icio amugeteka tukona na thina witu no gutuika tutira tukirite nginya ria turahinyiririo wetekera riri rira gwatu kuhitana ri ukagia na mundu ukwanirira akauga hatire kate hatirathie wega mbeca ta icio billion oni tutingira billion 40 county ta ikomisha huko gitaru ya gatagata cingine ngoro billion icio 40 ri urece cigikona maendeleo mahana ate maundu urona uguo na maitho ugatiriri pesa ciri itie na wigi kina kio ndakwira cia thikororo ugakora
nĩ kwagĩa nduthuki ũguo gathondeka kĩũndũ ũtuĩkaga rĩu gũtirĩ na thayũ ũgakora nginya auditors matingĩhota gũthiĩ ona thirikari ndĩhotaga gũthiĩ kũrora kana mbeca icio nĩciekire atĩa no tũcokaga tũgacitoria oko tondũ gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩra kwaria tondũ waria ũgatuĩka we rĩu nĩ ũrarehe rũthũ nĩ ũrarehe kũmenana apana no gĩa twĩtĩkĩre kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na angĩkorwo tũgwĩtĩkĩra na kwa kwaria ũhoro wa ma rĩ nĩwona maũndũ marĩa ũracũngĩrĩria ũkona mũndũ ena maũndũ areka na ti mega tũgakira tũgacũngĩrĩria ũguo ũgakora andũ moragĩtwo andũ mũkũikũ koguo rĩ niĩ mũnjĩtĩkĩria nduĩke mũndũ wa kuga ũrĩa kũrĩ niĩ nĩ whistleblower maũndũ matua kũhĩtana no nginya ngoka nganĩrĩra na ngoga nĩ tũrahinyĩrĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Murkomen arokĩte mbunge arauga atĩrĩrĩ conversation ĩyo rĩ we might need to be bold enough ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ wambere bara ĩyo rĩ tũithuĩ tũhũthagĩra tondũ ona andũ acio onacio mageraga o bara ĩyo na ningĩ rĩ tũkĩgera bara ĩyo wambere nĩ kwarĩ toro bara ĩyo harĩa ona he andũ twĩtaga toro ona ũmũthĩ tũkaga na niĩ ndoka na mbathi tũkaruta karatathi ũkandĩkĩrwo ũguo gaka ũgacoretwo gabathi ũkaruta ciringi andũ 50 anga 10 anga cigana ũkarĩha no nginya twĩtĩkĩre gwaka bara na twĩtĩkĩre njĩra ĩrĩa tũga ona thaa ici tũtekũrĩha toll rĩ no tũrĩhaga tondũ tũrĩhaga mbeca icio cithiaga maguta-inĩ ici no gũcenjia rĩrĩ ũhoro wa tolling station ũcio nĩ ũhoro mũnene ndĩroka twarĩrĩrie ũhoro waguo tondũ na thaa ici no twakaga bara na twakaga na mbeca iria cia maguta itarĩ cia toll no nĩ cia fuel levy ĩyo no ikinyagĩra mũndũ nĩ ikinyagĩra mũndũ nginya ũtekũgerete bara ĩrĩkũ bara ĩyo fuel levy rĩu ikinyagĩra nginya mũtumia ũraruga na maguta ma tawa ekũrĩa Wasaiũ koguo rĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrĩha toll rĩ weherie fuel levy mũtumia wĩ Wasaiũ rĩ ũtarahũthĩra bara ĩno rĩ atige gwĩka atĩa kũrĩhio mbeca cia fuel levy atige kũrĩhĩra mũndũ ũrĩa watinda gũkũ ena Range Rover agĩthiũrũka gũkũ bara na ngari nene na rori cia maguta na cia biacara koguo that is the only difference ũhoro wĩgiĩ toll in fact niĩ ona no support ũhoro wa tolling station nigetha twehererie mũndũ ũrĩa ũtahũthagĩra bara nigetha tu charge mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra kĩ no guo tũrauga atĩrĩrĩ one man one shilling we ũrahũthĩra bara ĩno rĩ tũtigũgũthondekera bara na ithuĩ tũtihũthagĩra bara nĩwanyita thank you na already ũhoro wa one man one shilling mũndũ gwĩtwo wa Mũcoba nĩ adraftete bilioni ĩkũrĩa mbunge no ũhoro wa equalization na nĩndĩrenda twĩgĩe na conversation ya rĩrĩ kana nĩ tũgwĩciria kũdecategorize thukuru nĩgetha gũtiga gũtuĩka kũgĩa na mwana wĩ advantage tondũ thukuru national na ũngĩ thukuru ĩtarĩ ya sub county na nĩ tũrakĩnina to decategorize yes na ũguo twanine ranking rĩ tũnine nginya ranking ya thukuru twanina ranking ya thukuru tuge atĩrĩrĩ rĩu thukuru nĩ thukuru nĩgetha rĩrĩ ithuĩ tene rĩ twathomaga thukuru ĩrĩa most proximate na kũrĩa thoguo ikaraga angũ wacererwo mũtugo wa thoguo ikaraga wathomagĩra kũrĩ na tũkiuga ũhoro wa aikari a gũkũ Kiambu rĩ by the way rĩ tũtiuga atĩ gũikara andũ matige kwenda kuongithia ndereti ĩyo ndiruga atĩ Agĩkũyũ Mũjaruo na ikaraga gũkũ gwitũ harĩa Ting'ang'a wĩ mũndũ wa Kiambu tondũ ikaraga kũu ũrĩha igoti kũu na tũgĩka mbeca cia gũtarana ũtaraga ũyũ wa kũrũ kũu no gũtigĩtuĩka we ũtaragĩrwo kũndũ kũngĩ na mbeca cia ũtaragĩrwo gũkũ gwitũ no ũhũthagĩra motungata ma gũkũ no mbeca cia kũithia kũndũ kũngĩ ũguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ mbeca ibuate mũndũ harĩa ekĩte atĩa harĩa arĩ ona mũndũ witũ athiĩ Garissa rĩ nĩ atarwo nĩ athiĩ Garissa na mbeca ciake mũbuate kũndũ na athiĩ kũu mbeca icio ciamũbuata rĩ cimũkinyĩre o tũrĩa egũkũ rĩ nake mũndũ umĩte kũu kũngĩ oka gũkũ gwitũ rĩ atarĩrwo gũkũ mbeca ciake nĩ imũkinyagĩra na ndĩrauga ũguo tondũ ona kũrĩa tũkoragwo tumĩte ona gwakwa mũciĩ kũrĩ andũ ta rĩu nyandĩkĩte matua macani na ti othe maciarĩirwo kũndũ kũu maumĩte icigo ingĩ cia bũrũri no rĩu ũcio mathabu make magĩkwo ma kũgayania mbia rĩ mbeca ciake angĩumĩte Bungoma cimũbuatĩte kũndũ mũbuatĩte kũrĩa that is the conversation I'm saying nĩyo conversation ya one man one shilling no rĩu andũ nĩ makenda gũkĩongithia ndeto maetho atĩ tũrauga andũ maburucio atĩ niĩ hatirĩ handũ ndĩragwetire Mũgĩkũyũ hatirĩ handũ ndĩragwetire kabira ona ĩmwe ndĩraugire ũhoro wa mbeca kwa gũkinyĩra kĩ kwa gũkinyĩra mũndũ na kwa gũkinyia motungata kũrĩa kĩanda koguo ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wĩtwo Jeff nĩ tũkũrehe bill ya ũiganania nĩgetha ciana ciitũ ciothe kũrĩa cirathomera igakorwo ci njigananu nĩgetha tũtigatuĩke disadvantaged nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ aingĩ na tũkorwo na kura nyingĩ tũtigatuĩka atĩ hau nĩho tũrĩhũragĩrwo na nĩho tũrĩ atĩ ũcio nĩguo mũtino witũ bill ĩyo nĩ gũka mweri ũtũrorete wamwĩra tũkiuma recess tũgĩcoka rĩ
tugakorwo tukidehete bill tugoba gwika public participation tugoka hona hano public participation totaru ndaigwa mundu gwetwo Njuga Canja ni ahurira thimo kuma kuria base akanjira we athomire thukuru ya Ituro na riu athi Ituro arakora gutiri ona ndangiro hota gutwara mwana wake kugu ciana cia ku base ka kurugwa gwikate wa guthomera ndaigwa mundu ungi akinjira kwari thukuru ya Etago Garbatura na yari national school na ni ahingirwo ni undu andu acio kwa gucihe support thukuru icio ciana ku na mundu ma muthemba ucio koguo ni conversation no nginya twitikire tugie na public participation na ni kwenda guthikiriria tondu tugire twarikanire tukaunanagira njungwa tukaraniria tugathikaniriria tondu tugutire mundu umwe kimenywa maundu ki maundu mothe nikio ndathi kuria macinani tathiru koguo na tuguthiruka ukaigua moni mandu nigetha maundu maria mothe meho matwika factored in tukamekira tukama consider tukamariria nginya kuria bunge tukaria uria nigetha tugithi gwikira watho uria tugwikira ukoyo watho muthurime na watho ura represent andu othe nyukurika ntwa na watho warehetwo guku wa BBI na ni Joy Jeff ni nyona akuita kabuku ka BBI ndagatigaga koragwo na konegetha ngaifa athia na gotare kibare kiria kia hindi ya muthungu acuritie no tuhitukire takiri njaga kirigwo mwatuirie ni ndo wa gwika kindu gitagwo proper public participation na koguo ri watho wa gatiba yo the core gatiba yo turacenjia ri no ure mo gucokaniria tondu ina icunje nyingi muno no bill no tuiguithanirie bill ni twagirwo ko tondu kale mukanini kaigana tagaka bill ni ya page nini na maundu manini ra address iyo no tuikare thi kaniriria andu othe nigethe ko document ikuhota guteithia andu no twayo kwaiguithania na andu acio na kuria tondu wa mwira tumirehete ni tukwamba kurwa no nginya twambe twitikire gutetera andu aitu tondu andu aitu matwikire bunda tutwika mwana wikio ni ari muthambia na bunda iraruta wira wega ni kihego kaya mugakuruma twikire ruto tugitwika bunda na tugicoka tukioho matamu na tutireka uturumenyeki na ithuĩ no ithuĩ tũraruta mbeca iria nyingĩ kĩgĩna-inĩ gĩa bũrũri na no ithuĩ tũtarareherwo mbeca iria nyingĩ